Kinyetia Tirewe Meneza Moto Heiya Amokera Kano Sito Niwekeze Mayegania Nike Hota Hotaleria Nike Hota Hotaleria Nike Hota Hotaleria Niwekeze Mayegania Nike Hota Hotaleria Niwekeze Magania Kameme TV Friday Kigosha moto sana Loka Oye miaka ya thina ya thira ni ugatorora Orori wa Israeli Ore wa etwane toro Tuagoka eyo getuigwa Ogegete karawega Amokera kano sipe Niwekeze magegania Nike hota hotareria Nike hota hotareria Nike hota hotareria Niwekeze magegania Nike hota hotareria Niwekeze magegania Nikigosho gia Kameme Kuraima Nade Kuraide Loka Niwekeze magegania Nike hota hotareria Nike hota hotareria Nike hota hotareria Niwekeze magegania Nike hota hotareria Sirio que coria kioria Otua koranima Uke harurukia Otira que coria kioria Gai moranimi Dadi moreke Dadi mera Wera
moko makwa na uheyesomi ya ukeneroka Kai morathimi werathimagĩra ũrĩa ũkwenda Kai morathimi rathima rĩngĩ Ciaku itireke hando gikendo Cihana tairema citenyenyekana na tondu ndimwona waku-thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndĩrenda kũhoya ũndathime rĩngĩ irathimo ciaku itireke hando gikendo Cihana tairema citenyenyekaga na tondu ndĩ mwana waku-thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndĩrenda kũhoya ũndathime rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Reithire ngurunga-inĩ nĩkuoyogio nĩ tazambĩrio igĩtendie kũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mauru imũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩteithagia njĩra Ciwĩtwo mauru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama wĩra citerũtaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya akinyĩre kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩteithagia njĩra irathimo ciene yaku yakinyage gũkora ona ũguo kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩteithagia njĩra maũndũ manene wĩkaga maũndũ
Ndũgania na guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ marĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira ambararia mũkema kuge nĩ wega Mwathani wakwa werire Samweli gũtĩagĩra gũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra tũinĩre Jesũ nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra nĩ wega Mwathani wakwa werire Samweli gũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega Mwathani wakwa werire Samweli gũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno wega no tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩna matukũ matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩna wega no tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho yakwa Jesũ Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa wĩ mwega
iguru buragia naria magwetagerera nione mero ageria hinya marego kaga taberi marethiaga na matino namwe muyoke kugai ngai towewe tereri ginya hidaya kurekinya yagotora ni mawero yagotora ni mwero so wetereine tamurageri oretaere hamuke kotigo saya kotigwenye namuwe mwiboke ku. Asante sana ucio nä kanitha wa Bonagie å rä o tå cereire må thenya wa å thä gå kå gwa Kameme TV må thängi wa rå rä rä na tå kagocokia ngatho nä tondå wa message ira ciä nyingä må ndå å gwä two wa pa å ranjä ra Martin wa Janet andå acio nä athaka må no na nä maraina wega må no very much. Asante sana na må menye twetereire our bishop ogwitwo Maina wa OTC tunamgoja sana mundu gwitwo Pastor Andrea kuma kule mwena wa Kafati. Asante sana ne gukorwo wi mitambo-ini Ngai amurathime na mwike maundu mega ona makirathimo. Mundu gwitwo Esther Nyuto gakiuga wow my children. Asante sana mundu gwitwo tata wa Kina Eriza koiga ugakijira leo kumewaka moto. Thank you very much. Ndirakiona mukenete mundu gwitwo Buru Matigari inyuothe ona mundu gwitwo Bishop Joseph wa Johina waona sana mundu witwo Josephat Jomoka ugakijira leo kubless. Asanteni sana omothe twina kanitha wa Bonagie urio hujagio ni new our newest bishop urio raitirio maguta muthenya wa Saturday riga kuria Rwai ukigomana athikabu na gukigomana atongoria matiganite na ateti matiganite thiini wa kanitha ucio wa Bonagie. Riu omothe ndakimwira oka mundu wa Ngai tuigue unabii tuigue kiugo kia Ngai tuigue kiria ungiariria andu aya na waririe bururi witu uguo horera yoro hau ni tondu ni njui ni arikitie gukinya ithaa ringi tuko twinake hakwa haha mundu guto Bishop wa Mwea. Asante sana waje leo kumewaka sana na geithia timu yothe no mere mari simati guko gwa Kameme TV muthingi wa ruriri. Ni ngwendaga gukonfirmira uhoro wa kambuni iretwo Wanjohi Technical College na ndiramenya communication iyo hana atia. Riu twarikia kuma breaki tuko tukimenya ni tuma tukona interview ya Wanjohi Technical Institute kana atwarithia na no driving school na maundu matiganite. Riu akorwo confirm dio iho ni tuko tukigwa kiria matureheire ndagika icio ingi twacokereria guko gwa Kameme TV muthingi wa ndagika 15 kana ndagika 20 tukirikania na maundu mau tucoka tuingiririe mundu gwitwo Bishop Maina wa OTC. Riu ndirai kumenyithia atiriri kwina mbeca farifari na turahinya star 542 hash star 52 hash box igakorwo cithathatu gwekira 29 shillings ni nani Martin wa Janet gakuria besha kana ni wa mukira. Riu muhotani ucio wa mbere akwe na besha da confirm akiriga ku confirm ugo turugeitha tugicokereria na mwago wa kuigwa ndungata na wa kumenya uria maundu mahana thiini wa burito wa Kenya na guthi na mbere na kuthoma message ni tondu ni nyingi muno uguo muhotani wa mbere akorwo ndakionekanite ukamwira wethanite nake no wega gukuririkania nega tuthie breaki guguthie haria thiini wa thimu-ini yaku wikire rugambi rwa Martin wa Janet rutagwo ni ngwenda gutwarana nawe. Rugambi ruru hatire kindu urona kiurarihio thiini wa thimu-ini yaku no kuhinya ndemo yaku star 811 star 49 hash. Rugambi ruru nduri kindu ona kiurarihio urahinya star 811 star 49 hash. Rwimbo rutagwo ni ngwenda gutwarana nawe rukaigira chivi thiini wa thimu-ini yaku arata kuma kuhurira makaigwa rwimbo rukina thiini wa thimu-ini yaku aria makwendete muno makiria makaigwa rwimbo rutagwo ni ngwenda gutwarana nawe rukaina thiini wa thimu-ini yaku. Support ministry yakwa na kuhinya star 811 star 49 hash. Support ministry yakwa na kuhinya star 811 star 49 hash naguo arata kuma kuhurira maigwe rukiina thiini wa thimu-ini yaku. Tucokererie ukihinya mwerekera wakwa akuonererie. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star
811 star 49 hash. Ni star 811 star 49 hash. Unaria magero mengi ha weno we murata wakue. Asante goko ni Kameme TV muthigi wa rurire mundu gwitwo Mathagithi. Thank you very much. We mwana wa Gaf wakija tukotuni sana. Mundu gwitwo Jemima Mathenge, asante sana. Mundu gwitwo Limitless George wakija wonderful my team. Thank you very much. Mundu gwitwo Pendeze TV wakija tukotuni sana. Mgeithia andu acio ni maraina wega, tunangoja Bishop Maina wa OTC. Asante sana mundu gwitwo Naomi Koi, tunangoja Bishop sana mundu gwitwo Kamuko Senior, tuko pamoja sana. Kameme TV muthigi wa ruri guku no kigosho na kuigwa wega wa Ngai. Tuguthie breaki, tugicokereria na mwagonge wa kugosha na kuigwa ndungata ya Ngai akorwo ni rikitie gukinya hau hangi ndigwikwira. Tuthie breaki na rwimbo.
TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda hata tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet.
wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.